Ini mogeikia motumia muthaka mutwaranite nake raia yonage mwega. Nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake. Ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya cĩni ũrĩiguaga ngoro yaku ndĩngĩthama nayo raia yona gĩkinyũ kĩa iranage Thania nĩagwĩrĩire kũgwĩra kumbe nĩ wana. Wamorini nĩ waigua geithĩria Paũlũ mũno ona Nguyai. Etagwo gacathi wa thuo rorwetagwo gutunyo mukane ikanga wewe ari ni ugutemaga na rwimbo wa karindi thaa ithano muthikiririe na ndeka 22 mucio tuginota na Inoro FM na tuigira thini maikere karia kere ria guciririka githaa gia thiririka tugane githaa gia kumatha githaa gia guthukuma guikia indo mihuko gucimatha twacione irumia moko ciarumia moko nake Ngai agatuteithia gucira matauga amen. Kwanyu kuhana atia wa mathaa? Good morning to you we thayo mwathani agocwo na tumukumia Yesu Kristo ngatho cia mwanya ni kwenda gucagura na gutua Inoro FM session yaku kona rebororo gacathi wa thu ndera rukinyere madere othe madereva wote dereva wa taxi dereva wa nduthi wa matatu wa bathi wewe bora ni dereva ona arĩa mathiaga na reri bata nĩ atĩ we wĩ kĩgonyi nginya arĩa mathiaga na turera arĩa long distance bata we wĩ ndereba rwĩmbo nĩ rwaku nginya we wa mbĩgĩ nyinyi wote na mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtunywo mũkana ikanga cenjia rwĩmbo rũu. Thank you so much. Wewe mwena wa Facebook ito Inoro FM atogwa tu Xane Inoro KE TikTok na Inoro FM Instagram Inoro FM _official na Facebook ito takura Inoro FM 22989 kuni mwena wa SMS kana domrarigwe twari mwena ucio reke tumenye we how is your Wednesday morning jetagwa wa karidi na ndigetwo kamode arigetwo gikonyore kana X kana G the OG ni athirire we ndutigithia we ndigithia ngirigire mukondo gutire G jieho gutire jieho kamode wetagwo gikonyore kana giko giko kana gikonyore kunumana mawathe asa ndakurumana mawathe kawe na giko kira karite ndakihota karite na udetere mani ndia kurera kiratu ntete babe au ndagarira ngirigiri ndo no ndege kurara gwaku aya ndege erire ndege njuge ndi kurara kurara tabanga weika tasrasa edito akarende nemotukanire bezi nemotukanire ararigwa atiriri okibora tararigwa ke ndarigwa ndirona ni areyuria atiriri niguo ringi no kohe handu aronete ha kuihocia mwatigana he mundu aroete riu arigwa guthi kumwira atia na wendo ni wacoka undu ngi nagu ararigwa na atiriri is it a trick mundu uyu ri no koro ni kandi ahithite aenda kuhithuria to ni akuina kuhitha manita taruru wenwe wa on her coach tuhoreire thini wa recliner ya wakarindiri haya ni ari recliner ikaragira recliner no ni ya gwithondekera ithiruka gyo ta ngari cia tene
Ana mundu kugea gicicio. Nĩ manyu. Likraine ya gridate. Na mwekera maguta ma bureki. Ndĩgathiriwe. Ndĩga aha uga. Rĩu rĩ. Uga mũnene. Akĩnjĩra Niĩ ndĩinũka uta wara. Anitokoria Seira. Aza. Ira nĩ twacina kidogo. Ira rĩ. Rĩu rĩ tabeto ira twacina na ũndũ meri. Mutwaranite nake Rĩu raiya akarĩte anjĩra atĩrĩrĩ. Anjĩraga rĩrĩa ũkagĩa mbeca my habit ndetagwo habs. Ana no akũruma kĩmbango. Andũ a habs nĩ andũ ake. Andũ ake. Akĩraikũ aha. Nĩkĩ mendagia? Mendagia ndawa cia mĩtĩ. Cia andũ. Cia mĩtĩ. Bas. Rĩu aritaga rĩu habs. Alafu Jamanya nĩkĩ ndutaga habs. yes. Rĩu rĩ. Rĩu rĩ. Rĩu akarenda njĩraga atĩ rĩu habs rĩ. Yes. Ũngĩgĩa mbeca rĩ. No nyende mũthenya ũmwe ũkangũrĩra kĩ? Ũkangũrĩra iratũ. Yes. Warĩkia kũgũra iratũ ũngũrĩre mũgũnda. Ũnjakĩre na ũhe mwana. Rĩu mũikarĩire. Rĩu nĩ twambia. Rĩu nĩ twagũra iratũ. Nĩkĩ gĩabuataga next mũgũnda na gwakĩrwo. No anyita. Tondũ itĩ mwĩ nacio. Tondũ itĩ twĩ nacio. Ciakĩraina manyua. Cialĩkwa. Ũguo kana gatingĩikarĩra rikiraina ka enjoy to gatingĩhota kwambatia. Twaragwo. Kagĩthĩi kĩa mbembe. Ndone gĩkwama atagapa wacu. Ũrakora pa kanjĩrĩte ĩkĩrurumio. Ũtanagwata. Rĩu rĩ. Ira rĩ. Ira nĩ twacina. Ira tũrathiĩ na tũraingĩa na kamonde ngari. Andũ nĩ ambotige. Wangũrĩra iratũ, wangũrĩra mũgũnda, wanjakĩra. Hau hangĩ nĩ kũgĩa twana. Bouncing baby gĩkonyoro. Twana handsome. Mwana aroka ũguo agakwĩra mami nyonyo. Nyonyo nĩ anjenjo na nĩkamwaka. Ni peraiti yangu. Wakarĩrĩke ngũhoro wa Kamuthuri thai. Mũthuri thai. Kana kamuthuri thai. Kana kangĩgũtigĩra kĩrumi. Koĩkĩrĩra. Karĩta gĩko awa. Karuta awa. Kana aya angĩ makĩhoera irio. Oh Lord, bless our food kana kareko. Korio mũhĩrĩga gakauga. Ndĩmwĩthaga. Korio ithe etagwo atĩa gakauga. Etagwo Gix Kanyanji. Korio nyina etagwo atĩa. Workers. Waka. Tago waka rĩndĩ. Hey. God forbid. Kagũa cia ira rĩ. Ira rĩ. Tũrauma na kamonde. Mwauma haha thaa. Mwarĩkia gũthumbũra njũgũna. Tũkĩenda gũbuta karwĩmbo. Tũkĩinũka rĩ. He. Tũraingĩra mbathi ciretagwo atĩa? Metro Trans. Cia Utawala. Ndĩrahũtĩte ndaigua atĩ ingĩmera nyondo. Kũũta biũ makarĩndĩ. He. Tũingĩra ngari rĩ. Tũngĩmeria kana tũngĩmera? Ingĩmera. Next to me rĩ. Tũraikaranĩtie na mũirĩtu ũrarĩ hau. Bouncing baby girl. Bouncing baby girl. Kararĩ gathaka. No ngũkũ ararĩaga. No ngũkũ ararĩaga. Aikaikara karuta soda agakunda. Agacokia. Nyimahu agacokia. Raicio wĩna ng'aragu. Hutĩte ndĩra kamonde ũkawĩikare haha. Ithuĩ ndũregire njikare hau. Waikara hau ũrũtũnge. Ona serious note. Ikara hau ũrũtũnge. Kamũrathiĩ gũikara hau. Ndĩramũndunga kwĩ mũthuri. Tonyonete mũhiki. Ũranyita? Arajehereire ĩ. Karahe mũthuri ũyũ. Taĩ ndĩraikara. Mũhiki ũyũ. Ndĩraikara hau he mũhiki ũcio rĩ. Wakarĩndĩ rĩ. Mwitu tuthiĩte rĩ. Ndaika ta 30 rĩ. Anjũria atĩrĩrĩ. Tumefika Astro. Tamũria uliza kuku. Uliza kuku yako kũrĩaga. Watinda ũkĩnja. Watinda kũnjĩra haha ngwĩrĩre direction nĩ ĩrĩkũ. Nĩtũreciragia kũrĩa andũ mathikagĩrĩria rĩrĩrĩka.
ngari-inĩ ndiramenya atĩ no maratũigua Kamonde rĩ amba kũhe ndeto anjĩra he girlfriend ndarĩ nayo gathugumaga ũrĩrĩ volume hĩndĩ ĩyo volume ĩ igũrũ tũgĩthiĩ kuma rĩ mũtumia ũyũ maratwĩra atĩrĩrĩ haiya gĩthĩkai Kamonde na gĩkonyo ndĩrageria gũcenjia story ndĩra Kamonde atĩrĩrĩ Kamonde no ũcio ũrakũheaga story icio cia mũirĩtu ũcio ũrathuguma arakwĩra aja atĩrĩrĩ nĩ mũirĩtu wakwa ndendaga garũre ndakamenya nĩ ũhoro wake tũmũhe cia chemist nĩrathiĩ nawe handũ konyore niĩ tũrĩ nginya stage ngaingĩra yakwa tũtigathiĩ nawe handũ cia chemist tũtingiũra one no tuge reka tuge heane ithana mũthikĩrĩria na ndagĩka 31 tũroka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tuginotana. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga unyitanĩrĩirie na anyiti itemi a Wambugu Agricultural Training Center nĩ maragwetera monanio ma thikũ igĩrĩ ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri wa Julai mwaka ũyũ thukuru-inĩ wa Wambugu Agricultural Training Center barabara-inĩ ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyia ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru. Makĩria ma anyiti itemi 100 nĩ magekinyia monanio-inĩ maya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na principal wa Wambugu Agricultural Training Center kũgerera 0722 698 352 ndũkanatĩre. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ Oi, kwerwo atĩa kwanyu kuma rĩrĩgana kũrĩa Gĩthembe. Eh. Kũrĩa ndĩraimire kũ mũthenya ũngĩ. Na rĩa ndĩkĩrĩte kuo rĩ. Twarĩ na ũmwe wa bamĩrĩ itũ. Twĩtanaga Mũihwae. Tiwe kacini na Gĩthũngũ. Nĩguo. Ũgwĩtwo Jenio wa Ndung'u wa Makungu. Tũmwĩtaga Mwangi. Rĩu twakĩmũnanagia Jenio twatwĩtwo guka we. Nĩagĩta gũkuone ngomi ciao. Ciethaga. Agĩkĩrwo ka. Nĩguo. Akiamba gĩtũnjũkithio kũrĩ ithuĩ. Nĩguo mũtugo wa mũtũrĩre ũmũhuro wa riũa. Rĩu no twakĩmũkomirie kĩndũ twĩrĩgĩte gũkĩmũkomia. Na agĩkome thayũ na arĩa magĩkomire hĩndĩ ĩyo makome thayũ. Rĩu mbara nĩyo. Maũndũ macio nĩ maingĩ mũno bũrũri ndiamenya nĩ atĩa. Ikanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte rĩa Gathathandwa. No mwene nyaga akĩrĩ okwa tũgitĩre na tũrangĩre. Akĩrĩ nĩguo. Tondũ maũndũ mothe maimaga wendo-inĩ wake. We mwene muoyo. Na nowe mwene ũhoro ũcio wa gwĩtũra. Ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Na rĩu rĩ. Nĩ twarĩkĩrĩria mwanake nĩ ngerewani thigari cia bũrũri wa Gĩkũyũ. Nĩ ciaruta wĩra ona agĩkinya ũguo nĩ aroneka nĩ mũndũ ũrakinya wega. Nĩikera na icoka. Na nĩ eharĩirie. Matethia mbekĩrĩte icoco gũkũ ciero-inĩ cia moko. Nĩguo. Wabara njambe ya rũrĩrĩ gĩkinya gĩkĩrĩthĩre maiyũ wĩkwo ndukũ ici wa macohi baba. Rĩu rĩ. Atuĩka Kamatimũ nĩ gũtuĩka kĩ? Kamatimũ rĩ. Yarĩ promotion. Tondũ wĩra wao ndinda kũrĩa warĩ wa kũrangĩra. Kamatimũ. Ngerewani. Na wĩra wao wa gũteithia tandũ arĩa arwaru. Nĩguo. Magĩtwarwo kũrĩa maragĩthondekwo kũrĩago.
Ohorochi ongeri ohorochi wa kurangira matura na njira ugwati ungigiuka na kungigia mwaki ta nyumba ya hia tono cia kihiaga niguo ndakurie nyu kwa momokaga matuika na andu acio no mekaga atia nio marutaga wira ucio riu ningi ni mari na gitio kinene muno na andu ari akuru mundu utarahota guthie ni akuagwo na mugongo ni kamatimu ni sorry ni ngerawani agatwara ari arabatarania monetio kana gitumumu mundu ati uroriria urabatara uteithio one undu ya meka wa muthia na abata muno ni kuona kamundu kageni toikaine ni kariku akiurio riweri kwanyu niku guku ukite kuriu ukwendaga u mubango waku ni uriku ona gekaru riri rungi gatika uko ukite gutwiria ki guthigana ya maitu ikomaga ikabagira mwena uriku matimo maona hiyo mahana atia ningi kana ni jamba cia itanjaga riu akio gwacoka ko agatwarwo handu ekuhingirwo wega niguo ndagagitwara riboti riu wira wa ngerawani wari ucio na no nginya ungekinyira ikinya ri uria wihata wa keo degree ta wa promoto riu kingire kamatimu ri ne ngoga njararie na ina gitio nginya kuri athuri to kuma kamatimu no gutwika ru muthuri na tondu ri muthuri no wagia muka ni weherio hari ngerawani riu watwika weru ndungithie ita ndungirangira nja tondu mukagwe ukirangirwo no wakirangira nja utuku riu ningi mahio ndungikinyira acha tondu wangikiuragirwo kuga na wite thakame ri oka gucerithia gikuo kiroraganire kuria gwo kabi koguo riu ni weherera ki maundu-ini maingi muno kuringana rugano kana na kirira gia thingira wao riu we ni waingira ikiritiriku ria gutwika kamatimu riu ni cia kamatimu renda kana ukenda rucio ni hodera cia kamatimu no kungikinya ati ni wona ta tungikati no twamba tutirihere hau nigetha tuke tuicithiranie wegega uria ciagiriire no kindiriku tondu tukiri oho tutiara tuthiite rayo ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindika mwishabuno kiroru manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Kiabu kabete wa Karoli Muranga digisia maguru Nyeri gaki wa tete Framwa ikara iho shesheni ya unduire witu nitaimba na Uprise music baby. Flaga got the recipe. Kwanza na furaha nitaimba na kucheza washa mishumaa weka keki juu ya meza oh ila usinicheke nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa akimwana mkwete aja na dumu la maji nasije akakumwagia anakapicha kako nitakapost wasokupenda itawakost leo siku yako nishajikoki ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you sinyugi pombe leo ntalewa niwape shombe walochelewa zikinipanda monde nitapepewa pembe la ng'ombe au malewa ila usifoge kusema asante baba na mama walikukuza ukakuwa nakupa na keki kwa wema kulinde baba Maulana tukuombeana dua anakapicha
meseji zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kata keki kata, oh kata, kata, keki ya jina lako, walishe na wenzako, tupo kwa ajili yako. Oh basi kata, oh kata, kata nipone, kata. Etagwo Harmonize rwetagwo happy birthday mundu wothe wina birthday umuthi anoria kurakarite ni kururenga rwega tagati ni Jesus tumesikia mzuri sana. If it is your birthday today, happy birthday from Inoro FM, from Matima Muserere. Kwanza na furaha Iwa nitaimba na kucheza washa mishumaa, weka keki juu ya meza. Erebororo tokero thaka tukuririkania ati Inoro FM muci watu ginotana nire turakongwira miaka 22 kuma riria twambiriirie tugikwiraga ati miaka 22 ti hinda inini na hau riu niho turi twitacecenia Inoro FM na riu turakongwira miaka 22 ya umemerekia mukinyaniru na wihotanire na hinda-ini ria muthikiriria tukoretwo tugikunora tugagucanjamura na tugagukinyeria mohoro imwe kwa imwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo woria guikaire bururi-ini na thi yothe. Oho ne tugarurete miturire andu aingi na kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga na nikio ungioya kana kindu ungioya na nikio twitagwo muci wotu ginotana. Ngatho cia mwanya kuri we ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uciaritwo turi okuo na ugetikira gutwenda. Asante sana na nikio turoiga happy birthday Inoro FM 22 igwa sinyugi pombe leo taleo. Tugutwara kundu gwitagwo rembesha maisha tukwira ati muthako wa rembesha maisha ni ucokereria twagucokereria ugacokereria wina murumo munene niguo gutigirira ni waguthakaria muturire waku na makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari na ni thiini wa tabarira citu ciothe munyaka waku no wone kwa rembesha maisha ungihura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na beno ndirengaga ona teni thimu-ini yaku rumirira mutaratara uria ukuheo ukimenya gatire mbeca maisha ni hitukie gathurimwo ni BCLB license number 199 naguo muthako ti mwageru kuri mundu takinyetie miaka 18 thaka na woigerereki tondu giuthino yukwire ke meshiria. Let's go to we go. Yes. Leo hena kiuria ndirenda gukuria we muthikiriria wa Inoro FM hihi ni awe no cio wihokeire andu aria wendete no cio uhete wigiririki wa gugutwara wira-ini wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gugutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuku riria wi mihango-ini yaku. We go riu turakurehera we go ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na we go. Download we go kuma Play Store kana App Store kana utumire twa we go kuri 20425 onabyo kuona ushaba. We go, let's go. Yes. Mwageithio sana ni Michael Jogu wa Kibirigwe. Twageithika sana. Mwagika Flora ni amugeithia sana. Alex wa Jamii Pishori arauga guku Jamii Rise Mila za mwena wa Mwea na riu Jamii Pishori Rise arauga atia uga eno ni advati doga thome sisome Alex wa Jamii Pishori autoitera moto autoitera moto na kugudando mani tokowe wega ta wega no ni ageithike sana na rio guri ndio igumo yake yoguri ndire ndameigua ni ndire ndare kindu kia Alex ora tigo ru Alex kaniriri
Agũkwandĩkĩra ka message wa mũhũrĩa ndekwoya. Exactly. Aya. Ndarĩ ngumbo. Oya kĩroko. No menyete kwaga. Ndũngĩgũra tondũ ndũngĩmwetia cai ranji. Nĩ nĩma. Natiko musabia. Angioya. Niĩ cia Alex ndiĩ ndacemania nacio. Nĩ atũmakio mũndũ. Na ti kwaga. Nĩnyuo mũratũmire ndĩmũmenye wega tondũ ndiona ndĩreciragia kũraga. Oh. Mũinaga. Alex. Ya ĩyo nginya ageithagio rwĩmbo-inĩ. Oh. Ya Alex. Oko. Atebata nĩ. No ngatari ithuĩ no ndirĩ ndaigua mũndũ wĩna ngumo yake. Nginya Choba Junior. Ona Choba nginya kũina ngari cia Alex. Ndirĩ ndaigua atĩ Nĩkĩugire wachairie baba. Alex ti mũtana. Ona mũndũ ingĩmuonia mũtana rĩ. Nĩ patron wa macambĩki mũrĩithi wa Kang'ara. Ũcio at least rĩ. Ũtana wake nĩ ũĩkaine. No konekana. Ona ndĩramuonire mũthenya wa mbere na akĩnduga. Atĩ ona ngĩaga kũnengera mbeca na kũnengera mũcere. Yani ndũngĩona na patron mũrĩithi wa Kang'ara. Umia ũguo moko matheri. Nĩtĩkĩre ngĩone wega ona ũyũ etagwo ndũ ũyũ. Uyu wa Shadi. Ona Shadi no mũgũri. Oh, Wanaflax. Wanaflax. Ucio bado nĩ mũgũri. Ona mũthuri ũngĩ mũgũri ngũmuonania nake no cio ena indo wega na nĩ mũtana wega rĩ. Etagwo mũcina wa Q Mist Water. Ucio nake rĩu nĩ gũikara thĩ na ũkanengerwo cia kũinũka. Aya. Mũturi wa mwĩrĩ. Ũkaingatwo na gĩbaũ. Mũturi wa mwĩrĩ. Mũndũ ũtũire tũririkanĩtie mbembe wiki inya. Mweri mũgima. Jeff nĩ mũruti. Mũgĩkonjo. Ngai. No mũrutĩire. Tiga nĩ inoro mũciĩ wa ũtugi no tana rĩ. Arĩa me gũkũ rĩ. Angĩrĩa gũkũ. Mũgĩkonja no mũrutĩire. Nĩ Jomo. Jomo tũmweheria na list-inĩ. Joy nĩ karuti, Joy nĩ kagũraga mũtwe. Kagũraga mũtwe. Gatingĩcambio mũno. Mũndũ angĩmũcambia. Joy nĩ karutaga mbeca. Karwĩmbo. Ona karwĩmbo tokoru. Karwĩmbo tokoru. Tokoru. Karwĩmbo nĩ ndĩgathimĩte. Ona rĩrĩa twarĩ nako Kĩrĩnyaga harĩa Nyamindi rĩ. Kangenirie mũno. Arĩga twarũgamire Nyamindi. Kakĩbaire. Kabaire. Agũraga. Ndagũraga irio. Enda kĩndũ gĩothe kĩheo. Kĩrauma fridge. Kĩrathithina. Kĩrathithina. Karwĩmbo nĩ akũbae. Ndagũraga irio. Nyox. Nyox yes. Nyox yes sawa. Nyox is Nyox is sawa. Nyox is leech. Nyox ako sawa Nyox one na bia. Nyox by the mũndũ ũnguhĩrĩirie gũkũ no Nyox. Aya utonga. Wakarĩndĩ. Amũru niĩ mwena wakwa. Wakarĩndĩ no hĩndĩ waheteirie. Acati ndũkarehe maũndũ mau haha. Aca aria? Hĩndĩ waheteirie. Ekire atĩa? Warĩ ũgũrĩra njĩ ndwagũrire. Rĩ? Mũthenya wa ndainire. Forgive and forget. Wathithinirie bethe ndie ndaho. Ona kamanjare kiro heane namba yaku ũnyitĩrĩrwo. Ndie ndahira. Aja kwakĩire kamera oi. Ũheane namba. Ndie ndakorire ngĩtarairwo gwakwa. Nĩ tuonire. Okĩndeo. Mũrerwo mwĩre wabici-inĩ nene rĩ. Atĩ mbeca cia kũrũ itikinyĩte. Angalia hapa kimeandikwa aje? Hebu soma. Pesa ya wazee haijafika. Biendi Ruto. Mbona pesa ya wazee bado haijafika na shule ya shetani bado inapewa bilioni 117. Hakina soso. Aya wende uiguire. Kwĩna cukuru thata thiri stoikaine. Thata thiri. Kenya. Aya. Na ikoretwo ikĩheo mbeca. Ona nĩ gũthiogwo mĩcemanio na ciĩko BOG ona cukuru icio nĩ iheagwo mbia cia basarĩ na nĩ okohe na kĩrĩa nĩ ciongagĩrĩrwo irambi ici ingĩ cikĩongererwo ciĩna aciari na ciĩna arutwo ghost students ona cukuru icio no cia ghost ona aciari acio no ghost Kamonde kanitha wa Ngoma nĩ warĩhirwo ndũtharĩtio takĩeherio nĩ marĩhire nĩ marĩhire rĩu metirie ũteithio kuma na igũrũ ona mehokire Ngai mwageithio ni Sunset wa Matara nĩ twageithĩka Wakarende na Kamonde kethe kai sana. Mimi ni John Mongania kutoka Meru County Gembe North. Nasalimieni Kikonyore. Jana ukusoma message yangu, mimi nimesikiza Inoro kutoka 2003 mpaka wa leo na uniwekee wimbo ya Kamonde ile ya jana. Ndaigwa
tukumwikira John Muthoga kuma kia Matheri Githumo pamoja. Kuma 2003 John Muthoga kuma kia Matheri Githumo pamoja sana, asante sana. Gicigo Kirinyaga pamoja etagwo Manjiro babake Clear Gotea Josebenga Kanyideniza na Alan Nyaga Aristarehe Kagio Johnny Gomi kuma Githumo pamoja sana, asante sana. Ndikuria gwa 22989 mutheki wa Kejata Santa Gotho kuma Shamata Salimia G na Kamode Liliani Basha Ezimamana, thank you, how are you, the tuned ni Mwatha Boba wa Makoboki Mwagi wa Dawa Subukia agithike sana agithika Kamode na wa Karidi na Gikonyore etagwo Lucas Akefisho photomana Mwea mami ekirogwo wa Karidi mami witu maitu waithira Wamiri Wamiri ni mutumia nyendete muno mami ri athie thoko ri athie thoko ni arutaga gicunji ithu tureretwo turi andu a nyumba ya Ngai na 10% na baba ndiwe wari muhunjia uguo mami aruta gicunji akaneu mzai kire baba akire muhunjia ana baba akibwira andu na tara wega unaruta gicunji wega tondu turendirie mboga icio na andi ahoyagira baithe baba ni ahoyagira gicunji kia mami gia 10 wega akamwira wira othere wi mucii ti kanitha-ini uratwara mucii umenye gia twara mucii-ini amuhunjia ucio ngi no ekue na baba tu hari iguru biu so ndagukinyirwo ari buruka kidogo sawa yake no gaka kana nekera go cuje giko miya gaka ule thina ti ucio ne gukwe hindi ndiari o mwega he hindi mami arutire gicunje ngionaga na akiiga na nie ngigicoka na thutha ya gicunje ni kihuthira ngeia gicunje gia 10 aria mami aigaga he gabeti kare gakoro kare mbica ya mami muiretu ndio ndarekire basa no ari njire igano mami ari cire queen wa Karende Ngai mugaga guthakara iyo ngionira mbica ya mami onawe ungiakiugira kabonge ari mwanake wa hindi iyo mami atekirete kiremba ekairetu atana thina no wa muthinirie mami ndari athina mami ndari athina thikiriria mami ndari athina ona riu ni muthaka agakiruka riu ndirakwira atiriri hindi ya miaka ya wiretu tire mwana kio gia mwitigithiria ona ni tiga ni mami gwekinya ri ndangiari muire ndangiagire arume muno tiga ni gwekinya oya atia ngiwe tondu angikorwo ni akinyiria matuko maitu ri angikorwo ni akinyiria matuko maitu ri na hikire muiretu ri na hikire muiretu ri ungiuga atia ati okeia gicunje gia 10 kumbe mami ri ngeia ni arona ehithite tondu ndaumire cukuru ngiuka ngimutaima akihura nguo haria ahuraga akinaga ngiingira kahora ngithie ngiruta gicunje gia 10 na ngiuma akihura nguo ndikuiga bagi thi nigetha ndikamenyeke ni njukire ngithie ngihuthira mbia wega ngihuthira wega piu mahitia matana hindi ria mari manene mahitia maria mari manene muno mucii wa Karende mahitia maria mari matuko matene ari ro family ithu ngiaregire kuria iyo yari kindu kia mbere gia gwikuirwo ndunaria so ni urire nja kwaga kuria mucii wambaga gwikuirwo mambaga guthi kurora kahe kindu kiuri he mbia ciurite nyumba ni hindi ni ngithingiria ngumu ngiria kira kindu ngima ni kumeruka ndainuka ya jiona tikamode agithia akiroga beti agikora 53 bob atire gwezi ya gicunje kiari kia 98 bob agikora 53 bob atire agikora nendeire ciringi 53 reke ngwire ona kama ya ngirie tari ya gicunje kama ya ngirie tari ya gicunje no 53 bob cia gicunje ndagioka ya mwathani wayete okaya mutumbi wayete nginya mutora muoyo we ana kama ndenokeie ndirenda muici uraia Ngai no me yega yo ria gutoragia muoyo we ukaiya mutumbi kaguthwai
Oka. Ata ndagire ngororera horo hama nginya ngakua kamonde. Ndokaiya ngai ringi. Uri uratoma hihie kamonde. Ndukaiya ngai ungi. Ndukaiya ngai ungi. Karigwo atiri. Ciringi 53 ciatumire nyunwo kuguru. Ona no ngai ucio anjiguire tha gukiora tondia twarirwo thibitari. Oja! Athomagira he ibuku riuga atiriri. He ibuku riuga mutwaraga igongona-inĩ indo iria ciĩ thahu. Nĩguo menye gĩcunjĩ kĩrutarutĩtwo rĩ nĩ ta mbũri nyune. Nĩ ta mbũri nyune. Anjĩra rĩu gĩkĩ gĩtigarĩte nĩ tũgĩtwara mbũri nyunĩku. Igongona rĩtarĩ ikinyanĩru. No wiye mũtũmbi. Rĩu waini akanjikaria theru kũnjarĩria gĩthomithio. Ĩni. Wega ta mũciari. Kamonde ũkaiya ngai ũrĩa ũgũtũragia muoyo. Wiye mũtũra muoyo. Ngai wa ngai ciothe. Oya ngai waku naku we. Mahoya marĩa hoyaga matiũraga Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake na ngona na maitho marohwa kĩrĩhumbũria mũraika rũgamĩte etereire anengerwo irathimo akũrehere menya ndũgakue ngoro wĩ mũririkane ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũmona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũthiĩ maithori ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ guona na maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku rĩrĩa Danieli atũrĩirie marua hoye ndĩonoguo Ngai amũiguire agĩtũma mũraika akamũrore nake akĩhingĩrĩrio nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ na tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩoneka ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũmona na maitho ma roho kĩama gĩaku ndũkanoge kĩharũrũkĩte ũthiĩ maithori ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ guona na maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku rĩmwe mũthamaki akĩũrwo nĩ toro agĩkĩoya ibuku rĩa kĩririkano akĩhumbũria peji ĩrĩa yandĩkĩtwo ũrĩa Moridekai amũhonokirie agĩkĩona nĩ wega arĩhe wega ũcio hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩririkanwo Ngai nĩagũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrie ihoya rĩa ngoro yaku ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ guona na maitho ma roho kĩama gĩaku ndũkanoge kĩharũrũkĩte ũthiĩ maithori ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ guona na maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria
Thank you so much. Hetagwo Jogona Giceha kana Manyare. Riboro rwetagwo hurutira rukatukinyiria wega thaa thita cia miaraha. Good afternoon. Amenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Monene Montare. Inoro Miaraho. Tha thita cia miaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mũtitũ kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki. Ũhoro makĩria ugĩte ciana icio cia ũkũrũ wa mĩaka 8 na mĩaka 4 itũngirwo nĩ mũtino ũcio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ cirĩ nyũmba-inĩ yao. Mwandĩki witũ Thaũri wa Mbogo arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithia makĩria ciĩgiĩ ndeto ĩno ya kĩeha. Geithĩka Thaũri. Thengi muno na itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Mũtitũ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kũrĩa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe irakorirwo ikĩhĩa thutha wa kana igĩkua thutha wa nyũmba ĩrĩa marakĩrĩ gũkorwo ikĩmunda mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na hau ndĩ na mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ no hihi akĩnjĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũthenya wa hwaĩ rĩrĩa ciana icio kana mwaki nĩgetha ũtumũke. Marĩtwa njĩtagwo Wizi Chris. Mũthenya wa ira nĩ kũratumũkire mwaki mũnene mũno gũkũ mũciĩ. Ciana cia my cousin iratuĩka cia kũhĩra gũkũ. Twagumĩte kũrora my aunty kũrĩa thibitarĩ, nyina ciana icio. Tukiuma nake thibitarĩ turahũrĩrwo thimũ twĩrwo kwĩna mwaki mũnene mũno kũrĩa mũciĩ gũkũ Mũtitũ. Na mwaki ũcio ũrakorwo ũrĩ mũnene mũno ũrarema kũhoreka. Oho ciana igĩrĩ cirakorwo igĩkuĩra kuo, kamwe ka mĩaka 8 na kau kangĩ ka mĩaka 4. No tũmwĩhoe andũ a wendi mwega, tũtirĩ tũramenya mwaki ũcio ũraumire ha, no tũhoe ũthuthuria twĩkĩrwo tondũ gũtirĩ mwaki ũrakĩtio nyũmba na gũtirarĩ na ifiriti na ciana icio irarĩ toro, gũtirakĩtio mwaki ona ũrĩkũ. Na hihi rĩrĩa mũtino ũyũ ũrakorwo ũkĩhanĩka nĩ ciana cigana irarĩ nyũmba na kũrĩ hihi marahota kũhonoka? Kũrarĩ na ciana 3, mwena wa grade 9 mũirĩtu nĩ ũrarĩ mũnene hau nyũmba. Tũtũngĩ tũrarĩ toro tondũ kũrarĩ gĩthaa gĩa 1:30. Ona agĩthiĩ kitchen gwakia mwaki ndarakoretwo akia. Araigua ciana ciakaũrũrũka kũrĩa, agĩthiĩ kũingĩra arakora mwaki ona nĩ mũnene mũno. Arahota kuga mbu itũra rĩroka kũmũteithia, no rĩgĩũka kũmũteithia mwaki ũcio ũrakorwo ũrĩ mũnene ũrarema kũhoreka. Oho ciana igĩrĩ irakorwo ikĩhĩra kũu thĩinĩ. Thengi muno na ũguo nĩguo kĩhana itũra-inĩ rĩa Mũtitũ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Eric Wamũmbi nĩ akorwo akĩrehe ũteithio kũrĩ bamĩrĩ ĩno na agĩcakaya nayo na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ niĩ ngetwo Thaũri wa Mbogo. Ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Thaũri wa Mbogo arĩ kũrĩa mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. Atongoria a kĩũteti nĩ morĩtio mahe kanya kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC kũruta wĩra wayo hatarĩ kũmĩkũngĩria ũteti. Na anyiti itemi ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu moigĩte Akenya marĩcokia mwĩhoko wao na kamĩtĩ ĩyo wona yathagania ithurano nini iria cirĩ mbere yayo na njĩra ya ũma na waragania. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ Akenya magũkorwo na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩyo angĩkorwo nĩ kũhingia wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire, na ũguo makoria atongoria kũhe kamĩtĩ ĩyo mweke wa kũruta wĩra ta kwĩigĩrĩrwo. Ũguo tũrehoya IEBC irute wĩra wayo tondũ andũ nĩ metirwo magĩtio mahoya mũndũ athiĩ apply wĩra. Rĩu we ũta-apply wĩra rĩtige gũtinda ũkĩnegena. Rĩu nyamũ ĩrĩ kũrute wĩra ende kwa IEBC ya kĩrĩ na igĩrĩrĩ tondũ thaa ici interference ya politics
politician marathukia maundu maingĩ mũno ũguo IBC nĩ ĩrĩkũrute wĩra wayo wĩra na ũigĩrĩrĩki nĩ tondũ nĩ athurimirwo na akĩoneka nĩ mũndũ mwagĩrĩru na agĩkĩrwo gĩtĩ-inĩ kĩu nĩgetha ahote kũnyitĩrĩra bũrũri hĩndĩ ya ithurano mwaka wa 2027 na akĩnyitanĩra na makomishona macio mangĩ waiga bũrũri mbere matigage interest cia mũndũ mbere nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta thayũ nacio nĩo mathita mainaga either kũgĩe mbara kana kũgĩe thayũ. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũria makamishona acio kũruta wĩra wao na wĩigĩrĩrĩki nĩguo Akenya makaiganĩra na atongoria arĩa magakorwo mathurĩte hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tunasema wafanye kazi vizuri na kazi ambayo itaridhisha kila mtu hapa nchini. Kwa sababu tuseme hivyo, tumekuwa na IBC mingi sana ambayo tumekuwa na machema ambao wafanyi kazi kulingana na matakwa ya wananchi. Tukihoya muthuri ucio gwitwo Ethokon agerie uria angihota arute wira kurigana tohaute na aria makoretwo meho tondu gutiro ikaragira giti kiu na ndauma na ndosari twamuhoya agerie muno nyitirire tondu thaici ni giti kihiu nginya ni turaigwa na siasa ni maja gwika mehwa atikane gukaio kura ta mutumia ucio wa Njiri nginya nange mego kuri Rift Valley tukona mierio iyo ni ratuma nginya ithu twage imani na IBC. Makaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi tũgũtirĩhĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa atongoria makanitha ma kĩroho kaunti-inĩ ĩyo nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwaranĩria na thirikari nĩguo kũnina ndũgamano ya mĩrũrũngano. Ahunjia acio moigĩte mĩrũrũngano ndĩrĩ umithio ĩkũrehera bũrũri ũtiga hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Mongereire kuga mĩario ĩyo ya kana mĩario nĩyo yanahatũra bũrũri ũgwati-inĩ wa gũthinĩkana makĩenda mĩena yothe ĩgĩe na gũkiranĩrĩria. Marĩtie thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kwendekithia kũgĩa mĩario ĩrĩa ĩkũrehe hamwe anyiti itemi ngũrani. Niĩ njĩtagwo Simon Mũndia wa Gaconde na ithuĩ ta Kũrinũ nĩtũrahoya thirikari ĩtĩkĩre tũnyitane ithuothe ta bũrũri twambe tũtige kũrehe ũkabira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na twanyitana tune maru tũhoere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na andũ ta Gen Z ũguo marakua ũmũthĩ magakua rũciũ makonja. Tũrahoya mũno thirikari na gĩtĩo kĩnene ĩtĩkĩre tũgĩe na mĩario ta Gen Z na thirikari na mũng'ethanĩro na tweka ũguo bũrũri ũyũ nĩ ũkũgĩa na thayũ na nĩ ũkũgĩa kĩhonia. Oe mũno tondũ mũgambo wa kanitha na thirikari nĩ itwaranaga na nĩ wega kanitha rĩrĩa waria ũhewo gĩtĩo tondũ tũraria na kumana na ũrĩa Ngai arenda na watongoria na ithuĩ ta kanitha twĩtĩkĩre kũmahe gĩtĩo tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga athamaki othe mathurwo. Thaa thita iraĩtũkia ndagĩka mũgwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Wakarende. Yes, Ng'ang'a. Kwana atia mũnene wakwa? Gũtirĩ na ũru. Kamonda nĩ ũranjigua? Ndĩrakũigua loud and clear. Gĩkonyore. Matirareka ngũigue. Ũka mwena ũyũ nĩ harĩa no nginya ũkorwo na earphones kana headphones. No nginya ũkorwo wĩ mwandĩke. No nginya ũkorwo wĩ mwandĩke. Ũkuhĩrĩria haha ũthikĩrĩrie. Gĩkonyore. Njĩra my brother. Ira nĩ ũrathomire mohoro. Ira ndĩrathomire mohoro. Na andũ marakena mũno. Na andũ marakena. Rĩu ona nĩ kumĩrĩte mĩeke gũkũ. Alright. Nĩ ũrenda gũpũnjwo rĩu. Ndĩrenda gũpũnjwo. Nĩ hau. Nĩ ceceni cia kĩmabũrũri. Asa matingeni afford. I will just do here. Kũruta. Nĩ ndonekire rĩu ndĩrenda rĩu thome nginya Gĩkũyũ na Gĩthũngũ. Tondũ ndĩna Lumas Jeff Koinange nĩarĩ njĩtaga. Mũga co-host. Twa co-host na rĩu ndĩta Lubadili. Okay. Na rĩu rĩrĩa nawe maũndũ ma gũikarĩra wanyitwo nĩ njamrĩ ngagũthomera maku ũgatindĩka mathomeri. Nĩ ũrathomire wega mũno mũno mũno. Nĩ ũraiguire one leg? Rĩu tiga hau ha one leg.
Tiaga wanegeri. Ndiye kana harari haho kana nĩ ũrongereire. Nĩ tondũ maragwetire mũgathe. Na ndĩramũgathũra. Rĩu rĩ, he kaũndũ kagwetwo mwagweta hau by the way. Alright. Atĩ kanitha ũrĩa wakĩrĩa rĩ. Wa Ngoma. Atĩ mehokire ũkũrĩha. Mehokire Ngai. Cabaria thaa mũgwanja. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya mathogora ndũnyũ-inĩ. Onjoria thoko-inĩ ya ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ matarĩirie ũrĩa marendia waru na itũngũrũ. Marĩtwa niĩ njĩtagwo Joseph. Waru gũkũ thoko ya Wangũrũ thaa ici ũrakinyia ciringi 100 kana 80. Baketi maramĩendia na ciringi 500 kana 500 ma 50. Gunia nĩ ĩrakinyia ciringi 5,000 ĩrĩa nene nĩ harĩ ya 3,000 na 500. Karĩa gakonia karĩa kanini karĩa karĩ recommended nĩ thirikari ya Uhuru ĩrĩa maugĩte gunia ya kilo 50. Rĩu kau karauma 3,000 gekĩrĩtwo kanetio kanini na 500. Itũngũrũ nakĩo neti ya Tanzania ĩrauma ciringi 7,000 na kilo ĩrendio ciringi 100 ya gĩtũngũrũ kĩu gĩa Tanzania. Gĩtũngũrũ gĩa gũkũ Kenya nĩkĩo twĩtaga kĩeni, neti ĩrauma ciringi 2,500 na magakĩendia ciringi 70. Tũkĩrĩkĩrĩria tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna atũtarĩrie ũrĩa mathogora ma irio nyũmũ matariĩ thĩinĩ wa thoko nene ya Moro. Mathogora ma irio nyũmũ matariĩ ta ũũ thoko-inĩ ya Moro. Mũhĩa ũrendio ciringi 120 harĩ kilo, mwere ũkendio ciringi 200 harĩ kilo, ũgĩmbĩ ciringi 150, mĩanga ĩkendio ciringi 120 kilo, mboco mũthemba wa yellow beans ikendio ciringi 200 harĩ kilo, minji nyũmũ ikendio ciringi 400 harĩ kilo, mboco mũthemba wa wairimũ ikendio ciringi 180 harĩ kilo, gũkũ nacio njahĩ hamwe na mũthemba wa mboco wa Nyayo ikendio ciringi 200 harĩ kilo, nacio mbembe ikendio ciringi 130, naguo mũcere wa Bicuri ũrendio ciringi 200, gũkũ naguo mũcere mũthemba wa Cindano onaguo ũkĩendio 200 harĩ kilo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai, nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Aratakwa ndimukenu muno ni kugia na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru kana atĩa. Nĩ ihinda iraya muno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya mĩtino gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Wenda gĩtharĩ kĩega mũcamo mwega Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Wakarede wa Davy, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore, ĩno nĩyo dosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Serereka. Yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Serereka.
manene njugu manene ya kugaganyura makamburu oi wandugu nangitirihuka nakeihuri gia kuihura curu oi wandugu nangagwira tema ingamwira tema natema ngatheka itahiti oi wandugu muoka na nyukwa iwe okunyina kana ni nyukwa oi wandugu angioka na nyina murino imwe tugarurire oi wandugu na rucio tareu no mwarunyo na muhenjeko oi wandugu Gigs featuring Folk Fusion rwetagwo kindu kia munairuru erokinyere majenzi mothe maria me mutambo-ini na aikorwo wi mujenzi igua wendetwo no gatambũrwo sana thiini wa gĩthaka kĩa mcerere na nĩkĩo mixer ya nyĩmbo tũgatigĩrĩra hena rika rĩaku Joshua Gĩcagi nake akaigua mzuri mũndũ tanie rĩu kĩrika kĩrĩa kĩa milenio mũndũ yaku ĩgũkinya akaigua sawa no ya post mundu yaku kinyeno ya post igego ria post igego ria post mundu yaku ĩgũcokia macembe riko Dito Kadu tigete maigana iganie tigete miaka igana gai turajua tiririte gitari ya ndagĩtarĩ harĩa hatĩra mũndũrũme ndoragwo nĩ hinya nginya agakua mũndũrũme ndacokagia macembe thito nginya akahurũka kani kwanja hakwa rĩ mũtumia nĩyo cokagia kĩno wamberia gũkinyia 40 na nĩ ũndũ ũcio no ũte nĩ njĩraga Ngai kaba maũndũ ma thĩ magathira ndikanorwo nĩ hinya kwanza haha nĩ njiguaga twathi igũrũ maũndũ nĩ magacenjia rĩ atĩ wĩra no ũkĩ na iria rĩ na rwĩmbo na gũtirĩ mwago ũngĩ na rwĩmbo tũngĩimwo ũkĩ na iria tũheo mĩago tu kũrĩa rũgongo ũkĩ no tũkĩrĩre gũkũ mũndũ arĩa wa kũigania na nyua iria rĩa kũigania na wakinya kũrĩa kwa atĩrĩrĩ gũtirĩ wa mũndũ madaga gũtua matuinĩ tũgokĩraga rũcinĩ breakfast ũkareho iria na ũkĩ na mana gĩtaũtoya ndĩmũtarĩrie rĩrĩ ndĩmatarĩrie register ũrĩa matuinĩ gũkahana twakinya matuinĩ o ũguo rĩu nĩ karumbeta nĩ kagamba kahuho na twaheo mĩrĩ mĩerũ ithuothe nĩ twokĩra twakinya matuinĩ ũndũ wa mbere gũgathiĩ na mbere rĩ wokĩra kĩroko in the morning kuringana na mabangĩte nĩ menu menu ya matuinĩ breakfast wokĩra gũkanengero iria wokĩra ũguo rĩu menye andũ ta karwĩmbo ũrĩa methahirie rĩ no mage gũthiĩ kwa ngoma maheo wĩra wa gũkama wakora karwĩmbo no gatuagĩra Manita rĩu acaru nĩ ya njomo nĩyo mena thara kũu ehia othe maheo wĩra wa mũgũnda njoya kĩina njamba ciake rĩ rĩu nĩ mehia kũrĩma rĩu kũcuru nĩ kũrĩmĩra so rĩu twokĩra ũguo akamonde na rĩu nĩ twenire akamonde na rĩu twĩ sawa na wakarĩndĩ rĩu nĩ tũgũkwĩra karĩ worokĩra twarĩkia hau ũguo tunyue iria nĩ breakfast yes mathaa ma thaa inya rĩ rĩu haha nĩho wakarĩndĩ ũgũkorwo ũgĩũkĩra rĩ ũgatũrehera ũkĩ o thainya nĩ ũkĩ ũkahe wĩra wa gũthũa tondũ tũrawĩ magi
Ugatwehera ũkĩ. Ati ndoraga ndiki. Wĩ magi. Anyita. Ugatwehera ũkĩ. Mathaa mũgwanja rĩu nĩ ranji. Ndũkareherwo rĩu iria rĩu yogurt. Iria rĩu mara. Nĩ njomo. Na karwĩmbo. Mathaa kenda. Kenda-inĩ 10. Ũkĩ. Mathaa 10 rĩ. Mathaa iria rĩngĩ. So nĩ gakorwo boring. Tũkanũra. Kũrĩa nĩ tũkanũra. So nĩ ngwĩciria rĩrĩ. Twehererio iria na ũkĩ. Tuheo rĩu women. Ikeno. Twĩro rĩu gĩkonyore wakinya matu-inĩ gũtirĩ wa mũndũ. Okay, uguo wa okay. No mwĩgangaro. No wantambwata. Athĩrĩrĩka. No gũthĩrĩrĩka na mwĩgangaro. Hangĩũka wega ma. Na watumia mero atĩa? Gũtirĩ wa. Acio mero nĩ kũrĩ wa. Acio nĩ mero nĩ kũrĩ wa. No kũrwo mũno kũngĩtuĩka Aiko ndukwenda iria na ukiri. Twako turi arika ithuĩ. Ukwenda tukariaga ki? Twako turi arika ithuĩ. Twako ndwe tarumbeta ya hurwo. Mundu wothe wa boekire kuhuhia ri. Nyagukira. Kahe mwiri mweru. Twahe mwiri mweru. Twako turi mwe. Urume athuri tugakorwo twi na miaka ta 20. Aire tumugakorwo mwe miaka ta 19. Twako turi na miaka 3. Twako twigananite. Ona riu mundu ta Diana na Bahati ri. Bahati agakorwo mukuru. Kira Diana. Mwero cio mwero. Tigajuria ndiriri. Tondu kura tukanyuaga iria na ukiri. Ukura tukaheagwo kiraji mathaa ma sapa. Muratina. Na kama muratina. No athondeka muratina. Atigitoma toro ni hinya. Na ni turerirwo tikega. Jamano aligara rekodi yake. Jamano akorwo akiturugira ku kiratina. Na riu ri na no tugakoragwo na mataro. Na kama uwa kangethe. Na kama uwa kangethe. Ukerura. Ukerura. No tugakorwo na mataro riu mathaa ma around 6:40 tugathie riu P. Tugathomithio riu ni Benjamin. Maundu ma nduire wa matu-inĩ. Ithuothe tugakorwo turi Gikuyu. Ithuothe ginya jaruo makomia Gikuyu. Rukaigwa riu Gikuyu mukame mathaa mama. Omeni noro no gakorwo hetwo wira wa broadcast. Kore matu-inĩ. Nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ya judgment rĩ ithuĩ igua nĩ gũkonanio video. Rĩu cigakorwo cigĩũka Central Cinema. Haya. Video. Ũkorio Kamode. Hawe nĩwe. Watwĩraga Kamode nĩ ũkoragwo we mũhonoku. Tugacoka tugakona. Mweri kenda rĩ warĩ kũ ukauga Keca. Tugakuona wĩkunĩte handũ ĩ. Central Cinema. Rĩu mũndũ ũgatukania andũ rĩ. Nĩ mohoro. Nĩ gũgathoma mohoro. Mohoro matigakorwo wĩra. Rĩu mũndũ ũgatukania andũ nĩ mũndũ ta Velasidika. Nĩkĩ? Tondũ rĩu video imwe rĩ agakorwo we mwerũ imwe mũirũ. Rĩu tutikamenya nũ. Mũndũ wothe bleachete. Ũcio nĩ agatutukania. Mweru ũrĩa mweru akaheo agakorwo mũtukana. Already tũgaitucio tutuĩke kĩũmbe kĩerũ na mĩacenjirie. Nanyita haku. Ati wau ni wira kwa hakorwo guthu wa uke. Tondu ngoragwo ndi magi. Kowe magi. Ngoragwo ndi matawa. Tabo. Enganga. Nganga wira. Nganga korwo wira. Nganga korwo agiukira riu aga. Emwe na witũ. Emwe na witũ riu wa kuria. O wira ke no kuria. Mundu uria arenda riu. No arege. One ana kurega. One hana kurega kwĩyoera ũrĩa arenda. Hau ndũgakorwo na option. No kinya. Iyo ni option. Na othe magakorwo mahana-inĩ. Aya. Ũguo na wendete ndũrenda gũcenjania no ũgekora. Ndũkamenya no muma nake. Twakorwo twĩ mahatha. Twakorwo Kamode agakorwo agĩkonyera. Nĩ ũndũ wa tũtawa. Gũtirĩ tũtawa. Cigũtuĩte ngeretie njĩra igaturo rĩngĩ kũnyitia ndirarega nĩ ũrĩ na mwe Kanyuta ona ng'ondu mũgũnda ti kiugo cigũtuĩte ngeretie njĩra igaturo rĩngĩ kũnyitia ndirarega nĩ ũrĩ na mwene we mĩrũkĩra
ucio muri nake ndangĩiyũrĩgana iraraga nĩ ũrĩ na mwene wemirũkĩra ucio muri nake ndangĩiyũrĩgana njiguaga taingĩa kana mũgĩkinyũkia nake ndona ũrĩa ũkuĩte gũkua ta karori turoranago kainama kana karora kũngĩ kwa mũnyito kamũrũmia ngethithimukuo Team Salimia Geithakai Wokete gwitũ mũciĩ Sunday wambũranĩtie njuĩrĩ wangeithire ngĩigua ndanyitwo nĩ cuku Deribari vira taithanje ĩnjigue kana ndĩo ũkĩnjũria njeri witũ ekũndarĩ kungi Deribari vira taithanje ĩnjigue kana ndĩo ũkĩnjũria njeri witũ ekũndarĩ kungi njiguaga taingĩa kana mũgĩkinyũkia nake ndona ũrĩa ũkuĩte gũkua ta karori turoranago kainama kano karora kũngĩ kwa mũnyito kamũrũmia ngethithimukuo Kajay Salim ũrĩa karantini Salimia Ian Njeri na mami marĩ ndũnyũ nake baba rĩ rũru mũciĩ ndatigĩtwo nĩ nyiki nayo giuka tiga nĩ ngũkoire mwaĩ gũkengeta cia kuona tũngĩcemanagia njĩra-inĩ ũkahe hagi tiga nĩ ngũkoire mwaĩ gũkengeta cia kuona tũngĩcemanagia njĩra-inĩ ũkahe hagi njiguaga taingĩa kana mũgĩkinyũkia nake ndona ũrĩa ũkuĩte gũkua ta karori turoranago kainama kano karora kũngĩ kwa mũnyito kamũrũmia ngethithimukuo Benjamin Merofi Classmate Gũkinyũkinyaga tambũni nothio notaga kenge magũrũ nĩtawarutĩte kwa designer ono hikĩte mĩaka ĩrĩ ndũrĩ wathira riri ũthaka nĩtongĩnyonaga cioneki-inĩ ono hikĩte mĩaka ĩrĩ ndũrĩ wathira riri ũthaka nĩtongĩnyonaga cioneki-inĩ njiguaga taingĩa kana mũgĩkinyũkia nake ndona ũrĩa ũkuĩte gũkua ta karori turoranago kainama kano karora kũngĩ kwa mũnyito kamũrũmia ngethithimukuo Unity Master Heithia Sarafina Injini ĩtarĩ hinya kũhe maguta ũcio no wana gũthiriba nyeki-inĩ ũkauigaga nĩrathi kondagita gakũria kĩũria mũndũ kakũrathi atĩa thambarĩ ĩno kayũrĩ kĩanjia njũĩ ciawa kondagita gakũria kĩũria mũndũ kakũrathi atĩa thambarĩ ĩno kayũrĩ kĩanjia njũĩ ciawa njiguaga taingĩa kana mũgĩkinyũkia nake ndona ũrĩa ũkuĩte gũkua ta karori turoranago kainama kano karora kũngĩ kwa mũnyito kamũrũmia ngethithimukuo Timiwa Body Collection ũrĩa ũroka ndũkanairera karagita hunyũkuĩ na mĩaka watho wake no karĩ wake icio nĩ ciake kũrĩa nũgũrĩ nene noguo mũkia ũrĩ mũnini kwanũka na kũruta ndogo ti gũkura kũrĩa nũgũrĩ nene noguo mũkia ũrĩ mũnini kwanũka na kũruta ndogo ti gũkura njiguaga taingĩa kana mũgĩkinyũkia nake ndona ũrĩa ũkuĩte gũkua ta karori turoranago kainama kano karora kũngĩ kwa mũnyito kamũrũmia ngethithimukuo Wawa etagwo Salimianga aka Kanyundo ero betagwo ng'ondu mũgũnda thĩinĩ wa kipindi cha lala salama gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũtherereka nĩ kũinĩkĩra kĩrainĩkĩra tondũ thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 24
Kundu gwetagwo Gikomba thoko-ini, Muthuru wa thoko-ini, kundu gwetagwo Uhuru Market, Kenyatta Market, Kariobangi North Market, Umoja One Market, Githurai kuria thoko-ini. Koguo ndirerwo indo nicingirite muhuko tiani. Mundu guthiete kumatha at least niendetie kanyamu. Ona kundu gwetagwo Karatina thoko-ini, ndirerwo mwena uria wa kabici ni maragura wega. Hena mutumia uretwo wa Meri arauga niendetie kabici 3 cia ciringi 15 ena ciringi 45 ena rangi hani ogwiraga riu ni kumeta angikorwo ndurirendia kanyamu tabaka ndugakue ngoro niki wendagia ni miariro nguo cia ciana nduge bumoke ona ngondu mogo ndatikigo cigutwite keratie njera igaturore tuga no nginya twacimatha tucione irumie moko ciarumia moko nake Ngai agatuteithia gucira mata ni mwageithio sana ni Boniface Gikandi ni twageithika sana Boniface Gikandi ni mwandiki wa mohoro kuria Murang'a County andikagira ngatheti ya The Standard anatuonera Victor Kinuthia mugeithie sana atuonera George Kimani mugeithie muno ona atuonera Wamboi wa Mwangi ona Alice wa Gaci ona mundu wetagwo oyo wa Finder Karori dogo magaithike sana yes na ndugu na Facebook wito ni rahangi kidogo na ile ona andu momete kuo ona hanoro ugwe ta Jacinta andu ani tumendete muno na mundu gwitwo Estadu na mundu gwitwo Vantika na Jacinta na mundu ngiretwo riri Mwatha Bob wa Makomboki meguko marauga ona hangi marahangania nayo aya ni kuga atiri mena kina Olivia Kefas marauga gutiri undu ungi gwathuka marauga ona riria thia wega mena Pastor Gativare makoragwo haha uguo na hangi mekohangania wanakwama na sisi nijo nirathondekwo ni ndona mafundi ya kindu gitagwo wifi to ni wirarehe ishe ni marathondekana nijo ni kuragioka mzuri no acio me online thank you gutwenda gutucagura ona guikaroro hau kung'ang'ana ni wageithio ni Whitney Peters ako mitamboni makadam sanyaga gicovinia kugeithia sana ni wageithio ni Recho Jenga kundu gwitagwo Iraq Baghdad kautho WhatsApp arauga kundu gwitagwo King'ero tu yamwe sana mukawa-ini wake wa Lighters Cafe kuno inoro rirathamaka asante sana wedu na mundu rageithania afrapa wanyahururu ajira ngugeithie na Recho Jenga Recho Jenga ni ukumugeithĩtie Recho Jenga ajira ngugeithio nake ajira mitambo-ini sana gutira tumia hete gitio wa Karindi ona andu acio marutaga Recho Jenga ni wa mugeithia asalimike sana aria tumageithie na ngethiro ni nyingi muno at least tuko tugikava andu ingi tugihota makadam zanyaga gicovi kariki mucovi wa Gathambi Jerry wa Gathuri kuma ya Samuel Maina Mataiga na kundu gwitagwo Kanju ni mwageithio ni riri ni Naftali Githinji Naftali Githinji ni twamwendete amuririkana ako mitamboni tena sana gutiri atumia hete gitio atumia acio a thoko roria ingirite wira ucio niguo turerete botige na ngeithi ni tukumageithia na nĩ ngũcoka ndĩmageithie othe na ngeithi cia wendo wa Mwathani ono iketa miaka ĩrĩ ndũrĩ wathira riri ũthaka nĩ tũngĩnyonaga cioneki ciuaga tũingĩa kana ũthĩkinyokia nake naũrekuĩte gũkua takaro kamondoriwa ndĩmũthianda mũtwe mũrwe wega na nĩ mwageithio nĩ my mom we mitambo-ini mitambo-ini ni wageithio ni George Muhia kundu gwitagwo Gatondo South ako mitamboni mami witũ nĩ mũmwe aca etagwo Virginia Wanjiru akoragwo kuria St Mary Thada Maria kuria Murang'a oekaine Thada Maria magikuyu nao oekaine ta Mama Jonato na Ses wow ni ageithike sana ageithika athia ndigutwara ate ndigutwara uri ndwara ngamugeithie kamugeithie ngimwira ndio omenye you are in-laws ngimwira ndio omenye you are in-laws ngomera ni uyu niwe mam urajiga she's my store ate uyu niwe store yako ni urakoi ni urajiga ina mage konyora geithika aria hothe ari asante sana tureheire mundu mwega very good ona ithe wa gigs ari kwega kama gutanithio turakohaka ri itumia kireke ngaruruke muhake tureheire mundu mwega muthuri muthingu
muthuri wendetwo ni Ngai na akendwo ni andu amwe ndwendetwo ni andu othe andu amwe mamu agikonyoreria atureheire mwanake mwega muthuri mwega no hethukirie na nĩwonekaga nĩ wareretwo wega by the way nĩũreretwo wega ya njĩra ya gĩkristiano na nĩ ũkũrĩte wĩ mũthuri mwega by the way mwendetwo Inoro gũkũ guothe gũtirĩ mũndũ ũtakwendete na ũngĩona mũndũ wendetwo gũkinya handũ ta haha rĩ ũthikagĩrĩrio nĩ mamirioni marĩa mothe matũthikagĩrĩria rĩ nĩ kuga wĩwa na wĩ mũrĩu nĩ kuga wĩ wa bata ngĩgũra gĩkonyore kaba kwĩragwo ma ũndũ wa mbere ndũngĩendwo nĩ andũ othe itugo suka mode hari auga andu amwe nie ngugite andu othe acoka uga ni riwe andu amwe utuhurithania wakanite wakanite tiga utuhurithania uga andu amwe ri no nginya wambie na surrounding ukarora ratio na twina thaicire tuna ratio ya 3 is twina ratio turi andu atatu turi andu ana ni ndu agitau ni ndukandare ni andu aya atatu itugo so ndina ratio ya 2:1 hari andu aya atatu eri nio manyendete umwe kamena riu waturora wega kamena ndara gwake sonora mumenya ndorigereirwo wakarinde nyona tara muthenya umwe mama tandiriukira ndimukoria andorete uguo mawakarinde ma aya ndirokira tukugakora mama akororete anadora gokira thake ndo akwa mutumia ikarete orire-ini ugu akororete ugu ategũbucia ukamenya uyu ma etereire njunge ithabu rĩrĩa aragwĩkĩra anjigĩrĩre piro mũtwe kenda cio tuko agokira agaikarĩra orĩrĩ we nawe ũkĩgurumuka ũguo akororete ategũbucia na wamwona akauga haya agakoma utagũkiona toro no ngĩkoma rĩngĩ mamoragwo nĩ toro akarora mutheo ni akorora ategũbucia ĩndĩ ndorĩtwo nĩ toro nĩ kwenda nĩ herĩngĩ heka message onire onire kiundu ulifika poa uguo tu ulifika poa kana akona andĩkĩtwo it was awesome it was amazing hĩndĩ twakorwo nĩ kĩratũ mũgũrĩire nake aihũrĩria maũndũ mau amĩona kĩndũ thaa kenda no ngĩkĩona akũroraga ũguo thaa kenda cio tukũ wakarĩndĩ we ndũrwarora mũndũ ndũrwakĩra kawĩ mwega atĩa ta rĩu gũkĩrĩ hĩndĩ mũirĩtu andũmĩire message yake njĩra atĩrĩrĩ I hope wife yako hana shida haya ngiri mutumia akĩndakarĩra kumbe rĩ ndendaga moke macere mena boyfriend yake mwamenye mutumia rĩu akĩnjũria I hope bibi yako hana shida hata kuwa na shida hiyo mambo no rĩu yakĩnyita agĩciria tokorwo hena ũndũ ũrathiĩ na mbere ngwĩciria anyitire atĩrĩrĩ ngũhopu mũtumia waku ndegũkorwo na thĩna witũ nawe gũthiĩ na mbere kana rĩrĩ kana tokorwo mũtumia waku ndarĩ na thĩna na thĩna the real sense bibi yako hana shida yani Timotheni no nĩ njugaga ingĩnyitwo nĩ ngori imwe nĩ my girlfriend ĩkorwo nĩ mũndũ ta wakarĩndĩ itangĩkĩmaka nĩkĩ I have nothing to lose I'm gaining wakarĩndĩ na ngari wakarĩndĩ na mũciĩ wake ũrũgamĩte wakarĩndĩ you have a child yes I have a daughter wakarĩndĩ na kairĩtu na ndangĩako into investment twĩre to investment nĩ njiguaga nĩ endagia ngũkũ na ena mũciĩ wake na ona akorwo magi ngari nĩ mũkinyagia nĩguo nĩ mũndũ wĩinũkaga ingĩnyitwo rĩ ũcio nĩ kĩarahe wakarĩndĩ tangĩhe atirĩ nanyita atirĩ so ni wakarĩndĩ no njuge ĩ no wakarĩndĩ makai mũthenya tũtikanaume gũkũ ũtarĩ wagĩa my son nĩ kĩoreka mĩtambo-inĩ nĩ kwaria ma wĩtagwo Inoro ũcio wotugi no tana Inoro ndĩaragia maheni ũtanahĩrwo nĩ mwana wa kahĩ ndakanetĩkĩre kĩ kwaga kũndanahĩra na kaboy kana gaitũ twakainagĩra gakĩria Inoro mũgĩ nĩ mũtare Inoro kula baba mũgĩ nĩ mũtare 98 gaturumo kenda Inoro FM
umekuwa mkubwa. Rembesha maisha. Rembesha maisha. Mwana agakuja ngujo kamenya ni muge kujo. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda FM. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda FM. Muge ni mutare. Gakoma. Kenda. Rĩu gagakoma. Ũkuona atĩ ũhoro ũcio ũkwapi jioni. Broka nĩ ha? Ona broka irĩte. Ona broka irĩte inoro noyo ĩra cinamo inolo kanywa Selelak. Kana gaito. Tũngĩgeta atĩa by the way? Ate? Tũngĩgeta atĩa? Kana gaito? If you to get a child. But can we even? No. Tũgete Gĩkowax. Tondũ nĩ wĩra twakarutĩire rĩ. Gĩkowax. Wĩra wa gĩko. Gĩkonyole wa kalende. Gĩkowax. Gĩkowax. Ngoja tugirire ya 12. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Kĩeha thutha wa ciana igĩrĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Mathira Nyĩrĩ. Mũndũrũme ũmwe kũranga mũtumia wake mwena wa Mũkithi Kĩrĩnyaga na Gatagatĩ. Atĩrĩ mũndũrũme ũmwe kũranga mũtumia mũndũrũme kũraga mũtumia wake mwena wa Mũkithi Kĩrĩnyaga ya Gatagatĩ. Na mũini na mũingĩ wa moro kũgimara mũini wa moro kũkumithia atongoria arĩa marametherera arĩa maratheremia ũteti wa ũkabira. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Biacara ya ũkui na njĩra ya gwĩtia ngari na thimũ nĩ hĩndĩ ĩrĩ igũrũ mũno na tũkoiga nĩ wega mũno tondũ nĩ kuonania bũrũri witũ no ũrakũra na nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhĩmbĩria tekinoronjĩ cia kĩrĩu. Ningĩ nĩ njĩra ya mwanya ya kũhotithia mbeũ njĩthĩ kuona mawĩra na kũhe arĩa akũrũ kamweke ga kũruta biacara mũndũ ahoreire arĩ gwake mũciĩ. Ũthii nĩ ũhũthĩte mũno ona ũkagĩa raithi wega. Ona gũkĩrĩ ũguo ũndũ wothe wĩ gũka wĩ mawega maguo na ndwagaga
maroro mauru na nikio ndoiga njarie tondu ngari ici ciraruta wira uyu ni cingihite na matereba mamwe ma ngari ici makaga kihariro tondu ni ugukora ndereba kinya haria arathie kuoya muthii wake ndareira ati no ime barabara oere muthii wake hau amwe marugamaga barabara gatagati tari o mathondekeirwo barabara iyo marioike na koguo makahingica ahuthiri aria angi a barabara. Ndereba wathie kuoya muthii waku na ni wakinya haria thimu irakuonia ni hwari iga ngari yaku mukira-ini no mwethe na thimu wi hau utige kuhingiriria ahuthiri aria angi a barabara. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Wakwa weithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Rwimbo rũrũ rũinĩtwo nĩ Simon Kamode na Kamode nĩ ũyũ wĩ studio. Rwimbo rũrũ rwĩ YouTube ũngĩthiĩ mwena ũcio caria Simon Kamode nĩ ũkuona honokia baba. Na kiria tugwika ni ati timu yothe yathirika tukwamba guthie YouTube niguo rwimbo ruru thaa ici rwina 41k views tukurwenagera wiki ta igere uguo na wiki ici igere muthikiriria to ne njwe nendeka ni wendete Kamode rukinye ngiri igana ma ndaguthaitha ndakwenyihiria ndakuonga please onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere. Ndugetha karibu sana Ade mwega ndikire na kauru ndakena nĩ gũkuona Kamode nĩ gũteire ati jigu hau aigua but I had and said pass hau nĩ hega rĩu hau hake hagu subscribe hau nĩ hega andũ ma subscribe kinya ona ti ngiri igana matano ngiri magana matano no rĩu ndakwĩnyihiria ndaguthaitha ndakwenyihiria muthikiriria ndaguthaitha hau nĩ hega baba tige koyo kiugaga ũguo nĩ kiugaga guothe kwĩragwo itigwo kwĩragwo na gĩkũyũ kĩega guothe kwĩragwo ti kũndũ guothe kwĩragwo Kamode araria cangwe nĩkuo gũteragwo reke tũkiuge kũrĩa gũteragwo nĩguo ndikanauge ndoka kũrikĩria kanitha wa kũrikĩria Othikiriria we love you twagabanio nĩ nyene reke tuonane rũciũ. The meantime reke tuthie YouTube tuone rwimbo rũrũ rwa Simon Kamode rwĩtagwo honokia baba na wona rwimbo rũrũ leave a comment. Yes, it's a beautiful song so much. God bless you my brother. Amen. And welcome my other brother. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba